Mwari wa Rosemary Nyambura aranyitirwo nĩ ruo rwa kũheo mwana arĩ mwena wa Darasha Juja na nĩ arabataraga gũthĩnjwo, no kuona Juja gũtirĩ thibitari wa mũingĩ ũrĩa wĩna ũtungata ũyũ, maracũngĩrĩrwo kũrika mĩhuko makĩria na kũmũhanyũkia thibitari-inĩ wa Roiro. Na tũrarĩ tũthiĩ Gacororo tũgĩũka gũkũ ira, no ndĩramenya Gacororo gũtirĩ na huduma tondũ mũirĩtu wakwa nĩ arahĩtũkagĩra nĩ arahĩtũkagĩra gũthĩnjwo na Gacororo ndĩrĩ na huduma icio, na nĩkĩo twĩ gũkũ Roiro na nĩ kũraihu mũno kuma harĩa tumĩte. Aciarĩ gũkũ Roiro nĩ ũndũ wa ti wendi nĩ wagi. Gwitũ Juja tũtirĩ mathibitarĩ marĩa mangĩahota kũdeal na kesi ya mwana ũcio. Mwana ũcio nĩ agũbataraga thakame, nĩ agũbataraga surgical institutions, na icio kũu gwitũ tũtirĩ nacio. Juja ndĩkoragwo na thibitari mũnene wa mũingĩ, ũndũ ũrĩa Aĩkari marauga ihinda nĩ ikinyu makĩrwo thibitari wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Koguo nĩkĩo tũroria thirikari ĩtwakĩre level 4, level 5 gwitũ Juja, nigetha ona arĩa maragĩa ciana rĩ, ona kono operation icio rĩ igakorwo imakuhĩrĩirie. Napata like maternity hakuna, vitu kama laboratory hakuna, unatuma place mbali, of which sometimes hauna hiyo fare kwenda mbali. Thibitari wa Gacororo nĩ hĩndĩ ũrambatĩrio ikĩro nĩ thirikari ya Kiambu. Ndagĩtarĩ Joseph Gĩcui agĩũkĩrĩra atongoria a mwena ũyũ nĩ kwaga gwaka mathibitarĩ hakuhĩ na andũ. Nĩtuonete ũteithio tũngĩwetera kuma njarĩ ndũrĩ woka, na ũrĩa maũndũ mahana ndũkanoka unless twambĩrĩrie gũthura atongoria arĩa mangĩhota gũtũteithia. Na niĩ ta ndagĩtarĩ ndĩramenya one of my priorities is bringing healthcare kwĩ andũ. Ũhoro ũcio wa atĩ mũciari angĩenda kũgĩa mwana arathiĩ more than 35 kilometers rĩu nĩ itherũ rĩũru. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.